Kata korwo nĩ ateng'erire rĩ, nĩwe tũngĩraria ũhoro wake. Ah, good. Nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, ndangĩhota gũgĩkĩteng'era, ona ndangĩhota gũteng'erio ona kĩ, ona ngũkũ ndangĩhota gũteng'eria ĩnyitwo ĩthĩnjwo. Rĩu rĩ, by the ũhoro ũcio wa Waithaka gũkorwo agĩteng'era nĩ ũndũ ũkenetie andũ aingĩ mũno. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, na no ndagĩka nini mũno twarie ũhoro ũcio, Kenya ĩraimirwo mweke wa kwarĩria macindano ma mwaka wa 2025 nĩkĩ, na nĩ ĩrarĩ na mweke mwega wa gũkorwo ĩkĩhotana? Refari, ũndũ wa kũmakania nĩ atĩrĩrĩ, tũrerirwo anja hũthũ atĩ nĩ ũhoro wa infrastructure, ũhoro wĩgiĩ iharo, ũhoro wĩgiĩ kwĩharĩrĩria how Nairobi is. No ngoria atĩrĩrĩ, refari, rĩu tũrarĩ na Olympics mwena wa Japan last year. Rĩu nĩ Tokyo nĩ maheo rĩngĩ kũharĩrĩria one championships. Acio angĩ mendaga nĩ Silesia, ngwĩciria mwena wa Poland nĩ mendaga onao na Singapore. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, Asia nĩ ĩhetwo mahenya maingĩ na of course Europe nayo nĩ ĩhetwo mahenya maingĩ. Kenya ĩrĩ the world beater in Africa, in fact in athletics nginya thĩ ng'ima rĩ, people were expecting atĩ nĩ tũkũheo mweke ũcio. No reke njuge ũndũ ũmwe, sometimes seriousness ya itũ no yage nĩ ũndũ wa kaũndũ kahũthũ mũno. Ũguo mũciri agwetire atĩ president witũ wa AK Jackson Tuwei. Jackson Tuwei ndarĩ kuo mũthenya wa bid ĩyo Aramithi last week nĩ ũndũ wa kwaga visa, nĩ ũndũ wa kwaga visa. Angĩkorwo Kenya nĩ ĩharĩrĩtie World Under 18 Championship very successful, kĩharo gĩa Kasarani gĩkĩiyũra, World Under 20 very successful, rĩu tũraheo nginya Continental Gold Tour, tondũ gakorwo na Continental Gold Tour, silver na bronze, na tũgeka wega, nĩ kuonania we are ready for that championship. No rĩu rĩ, twakinya maũndũ macio ma kwaga atĩ mũthenya ũrĩa kũraheanwo tigiti mũtironeka. Mũtironeka rĩ, Cira ũngĩkĩo wanyu- nĩkĩo nawe. Cira wanyu Nĩ ũngĩgĩtuĩrwo. kuonania ona bid ĩyo tũgĩka tũtiarĩ serious. No harĩ ũndũ ũngĩ tũrarorire na tũgũcoka o harĩa hetagwo infrastructure. Ũngĩrora kĩharo gĩkĩ marateng'erera rĩ, 100 meters irambĩrĩria thĩinĩ hanini, nĩ tondũ hena 10 meters cia ihenya rĩa 110 meter hurdles. Kasarani twĩna ihenya rĩu. Ũrenda kũnjĩra mũndũ ũrenda kũrehe World Athletics Championship Kenya, tũkwanjia kũmomora Kasarani to create space ya 110? Ta rora kũrĩa triple jump ĩrĩ, kũrĩa long jump ĩrekĩrwo haha VIP-inĩ, citũitetwo na kũrĩa Russia. Ti important mũno tondũ kĩharo gitũ nĩ kĩa mũbira, ti gĩa athletics. So infrastructure ngwĩciria nĩ kĩndũ kĩmwe marokire mararora, marona ona tũngĩmũrehera wĩra ũrĩa mũgũkorwo naguo gũkũ rĩ, nĩ ta gwaka Na stadium kĩrĩ kĩaro na njega. Kiplagat gĩtingĩthondekeka ũguo. No mathondekire na nĩguo. Rĩu macio nĩ ma mahenya, na tũgĩtigana na icio cia mahenya, rĩu twambe tũthiĩ thĩinĩ wa mũthako wĩtagwo wa gũkũtutũka, naguo wĩtagwo wa skating. Na aciari nĩ morĩtio mona taranda ya mwana, mwana ũcio ndũkae kũmũtiganĩria. Taranda ĩyo yake mĩrore wega mũno, no mĩthingate nginya ĩkũre ĩrĩ o mũnini, na nĩgetha agatuĩka kĩndũ kĩa bata. Mwandĩki witũ wĩtagwo Robert Wamaina nĩ agĩte na mweke ũcio wa gũkorwo agĩcemania na timu ĩrĩa ĩrathaka thĩinĩ wa macindano maya, kana thĩinĩ wa gũkorwo kĩharĩria macindano ma skating. Mũthako ũyũ wa skating na ũrĩa wĩtigĩrĩtwo nĩ aingĩ kumana na ũgwati wa kũgũa ũkoretwo ũrĩ kĩgucĩrĩrio kĩnene kĩa mbeũ njĩthĩ na ciana kaunti-inĩ ya Naikuru, kũrĩa o kiumia macemanagia hakuhĩ na thoko ya Masai Market gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru gũthomithio ciĩgiĩ mũthako ũyũ, kũrĩa arĩa meka wega makoretwo makĩingĩra kĩrabu-inĩ kĩa Nakuru Skating Sprinters na kĩrĩa kĩnyitaga itemi harĩ mĩthako ya kĩbũrũri. Keri Jenga Mũturi nĩ mũnini wa coaches wa kĩrabu gĩkĩ kĩa Naikuru. Since ni join tumeongezeka, watu hiyo wameingia 20, 2019, 2020, alafu all competition tumeenda tumekuwa the top best, tunakuwa the number one in every competition because every training tunafanya kila Sunday na ikwage rahisi na we give it all our best ndo race zetu zikuwe rahisi. Kũringana na Anisa Ibrahim, mũciari wa athaki erĩ a mĩaka 7 na mĩaka 4, augĩte nĩ mũthako ũrĩa ũrabatara ona aciari kĩũmbe kũhũra ciana ciao njeki rĩrĩa cionania kwenda mũthako ũyũ. Akiuga rũciũ rwa ciana ciake mũthako-inĩ ũyũ rũihũire ũtheri, kuona nginyagia rĩu mwana wake wa mbere arĩ na mindira 2 cia ngũrũndi kuma kũrĩ mũthako ũyũ. I see her as she has already won some medals. She has two gold medals and three silver. And so if that is the trend, she will be very far in 5 years to come, if we are going to be consistent, which I'm promising to do so. William Ndiritu wa Gĩcũhĩ, ũrĩa nĩwe mũciari wa ngũthi ya mũthako ũyũ Caroline Wanjikũ, augĩte nĩ mũthako ũrĩa ona ũteithĩtie mwarĩ kwambatĩra kĩmathomo na ũgĩ wa maũndũ mangĩ, kũrĩa aikĩtie rĩtana kũrĩ aciari angĩ onao gũkũria na kũrĩmĩra taranda cia ciana ciao. Kana mwana waku mũikare thĩ onake ũmũhe confidence ĩyo rĩrĩa mwana arakuona hau, onake akorwo na confidence ĩyo. And I believe sports nĩ kĩndũ kĩratũma ciana Kuma engage niguo magatiga gukorwo mena mitugo ĩngĩ. Rĩu ta rĩu tũkona mwana ũyũ haha Sunday, she's busy the whole day. Gwakinya hwaĩ-inĩ nĩ mũnogu, agathiĩ akomete. Na kuma anjia sports, swimming na skating, mwana nĩ acenjetie even academically. Jina langu ni Shikokala Anjiko, niko grade 1, shule yetu inaitwa Estima Model Academy. Napenda skating. Nimeenda competition Kasarani, nikakuwa number 3. Long race Machakos nikakuwa number 3. Short race nikakuwa number 3. Kwa wenzangu wa join skating ni game poa. Nĩ ũmwe wa mĩthako ĩrĩa ĩtarĩ ngumo nene no ĩndĩ kũringana na aciari aya maugĩte mũthako ũyũ ũkoretwo ũrĩ ũguni mũnene makĩria kũrĩ ciana ciao. Rĩu magĩikia rĩtana kũrĩ aciari arĩa angĩ onao kũhĩmbĩria mũthako ũyũ kuona ũrĩ na ũguni kũrĩ ciana. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inoro TV kũmbũra mbĩri kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Yes, ũcio nĩ center forward Robert wa Maina kuma kaunti ĩyo ya Naikuru. Kuma hau tũhiũke ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti ya Kiambu. Na kwa gũkũ rĩ, anyiti itemi thĩinĩ wa mũbira wa magũrũ maikĩtie ihoya kũrĩ arĩa magakorwo magĩthurwo thĩinĩ wa gũkorwo magĩtongoria kaunti ya thĩinĩ wa sub county ya Juja, makiuga narĩ korwo gĩcunjĩ kĩa mbeca iria iheanagwo cia mbunge no gĩkorwo gĩkĩongerereka nĩgetha ihote gũkorwo igĩteithĩrĩria mũno mũno makĩria gũkũria taranda ũndũ ũmwe na athaki gũkorwo makĩgĩa na kĩgunĩka nĩ gĩcunjĩ kĩrĩa kĩheanagwo kuma harĩ 2.5 kana kĩrĩa gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ 5 kana gĩcunjĩ kĩa 2.5 harĩ 100 kĩa mbeca iria makoragwo makĩgaĩrwo nĩgetha ikĩmateithĩrĩrie gĩkorwo igĩkũria mũbira mwena ũcio. Mwandĩki witũ wa mwena ũcio etagwo Moses Ngigĩ arĩ na ũhoro makĩria. Okay, nake mwerekeri wakwa aranjĩra tũkwamba gũikĩria oro hanini nĩgetha tũcoke tũikĩrie na riboti ĩyo. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Njĩtagwo Peter Gĩchũke, Chairman Top Care Lands Limited. Nĩguo gũtigĩrĩra mũkenya wothe nĩegwatĩra buroti, nĩtwagũithia thogora wa buroti ciothe cia matu kuma 250,000 nginyagia 195,000. Oh yes, buroti cia matu iria tũrendagia 250,000 gũkũ gwa Top Care, tũtinangie tũgatinangia nginyagia 195,000 only. Kũndũ gũkũ nĩ kũirire wega na kwĩna maĩ na thitima. Site visit nĩ Wednesday na Saturday hatarĩ marĩhi. Warĩha 50,000 ũgetĩkĩrio wake hau hau. Tũcerere Ruiru Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Dear Baba, when I grow up, I want to be an engineer just like you. And I would like to be a lawyer just like mother. But can we have water at home to drink, cook and clean so I can have more time to study? How can we offer a better healthcare system? Na kuniwezesha mimi kama mlemavu. Mimi kama jua kali, wata recognize skill yangu aje? Mimi mfanyi biashara, naweza pata financial support, niongeze stock. In whose hands are our businesses safe? Dear Baba. Yo, Baba, Wakenya wameongeza barua zingine. Wanasema wanataka password. Barua tumesisoma. Wakenya, tumesikia maoni yenu. Hii ndiyo password. Inawezekana. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial star 487 star 2 hash. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with star 487 star 2 hash. Dial star 487 star 2 hash now. Rũciũ rũgacĩru rwakagwo mĩthingi-inĩ ya wonjoria wa ũmũthĩ, naguo ũthundũri ũgatwararamĩria megutha ma gwĩka maũndũ manene. Wĩra wa gũthondeka engines. Tũthondekaga organic fertilizer. Ndutaga wĩra wa gũthondeka maguta ma kũrĩa. Ũũgĩ wa ũndũire na wa gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩnene ũgĩtũmĩka gũthondeka indo cia bata. Nĩ thundũrĩte ngari. Wĩra wakwa nĩ wa gũthondeka fountain ngacinyitithania na aquarium. Nĩtũtumaga mĩgeka, ikabu, ũcio nĩ mũrĩngĩti. Nyitanagĩra na Ng'ang'a wa Njoroge wandandũke na ũhĩge makĩria tabarĩra-inĩ ya wonjoria na ũthundũri ĩrĩa rĩu ĩrĩũkaga o mwambĩrĩrio thaa 4 cia ũtukũ. Oh yes, karibu sana na nigetha tuthie na mbere na tabarĩra ya kũmbũra mbĩri harĩa hothe ũrĩ. Thank you so much, na tũrakena mũno nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri iria tũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra kuma harĩa ũrĩ, nĩ gũkiuga atĩ nĩ ũrakena nĩ tabarĩra ĩno tũrakũrera ya kũmbũra mbĩri. Joan Shikegwa, asante sana, na akĩnjĩra ngũgeithĩrie mũciri mũno mũno makĩria. Cizo Alicia ona akĩnjĩra tũgeithĩke. Maria Ng'ang'a, asante sana. Mũndũ wĩtagwo Jiri B ona akĩrĩa aratwĩrorera mũno mũno makĩria, na Tabitha wa Chosen Soil, asante sana, na arĩa othe maragĩtwĩrorera na angĩ mũciri mwena ũcio ndĩrona nao nĩ marakwĩra maragĩtuana hamwe na macoaches. Ũyũ nĩ coach wa Embu High Altitude Athletics Club etagwo Njerũ, umĩte kũrĩa kwa mwena wa Isia. Arauga Isia na referee na mũciri nĩ mũguo ũrĩa kwagĩrĩire. Mũndũ ũcio tũthiaga tũgĩtaũraga wothe maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere. Karite onake arauga atĩrĩrĩ, mũtikae kũriganĩrwo nĩ niĩ tondũ ona niĩ no ndĩrakĩmwĩrorera wega mũno makĩria. Rĩngĩ wĩtagwo Rachel Kĩmũtho, nake arĩ kũrĩa kũrĩa Limuru, nake arauga nĩaratwĩrorera wega mũno makĩria. Mũmbi Robert nake aranjĩra atĩrĩrĩ, ndige kuga Robert, njugage Robert tondũ we gĩtagwo Robert, no nĩ Robert na Gĩkũyũ gĩtagwo Robert. Mũndũ Aris ona geithĩke mũno mũno makĩria, na andũ aingĩ mathiĩte na mbere na gũgĩtũma ndũmĩrĩri icio ciothe, nĩ tũrakena mũno mũno makĩria. Rĩu kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kiambu tũkwamba gũtĩra, twambe tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Isiolo, kũrĩa nĩkuo tũkũmũrĩka ngucanio cia matũra ikoretwo igĩthakwo na ithiĩte igĩthakagwo kũu thĩinĩ wa mbĩtĩka mwanya mwanya kũrĩa mwena wa Isiolo, na nĩ cia kũhinyĩrĩria ũhoro wĩgiĩ andũ gũkorwo makĩiga thayũ na makĩria ihinda rĩrĩ tũkĩerekeire rĩa ithurano. Yes, na tukirora ũhoro ũyũ wĩgiĩ macindano, nona kĩharo kwaca nginya kĩrĩa kĩrathakĩrwo no ta mũgũnda, na hĩndĩ ĩyo hena mbeca ciurĩtagwo ciringi mirioni 100 o harĩ gĩcigo kĩa ũmbunge cia gũkũria matũra, na gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa iharo gĩkĩ ona kaba gĩa gwitũ kĩa nyeki gĩkĩ nĩ kĩa mũciri. Kwanyu nyeki no ĩkũre, no gũkũ nĩ ũrona nginya mĩtĩ ĩrĩa ĩkuo nĩ kariaria kangĩ gakũraga na gũkũ rwai na kũu ũtanakinya ikamba-inĩ. But nĩ tũkwendwo mũno tũigĩrĩre mbeca icio cia CDF rĩ, to nginya ikorwo atĩ no football ira sponsor, ciagĩrĩire gũ sponsor mathako mothe tondũ ikoragwo part ya sports. Na nginya gũthondeka iharo rĩ, kĩharo to nginya mũthondeke kĩu gĩa community hau hanyu, no mũthondeke gĩa cukuru na gĩũke gĩteithie timu icio cia community, tondũ mbeca cia CDF nĩ ciĩtĩkĩrĩtio gũ deal na mathomo. Oh, na isia kwanyu by the way kũrĩa mwena wa Embu ũkĩrora ũhoro wa mũthakĩre wa bwana ku na meharĩria ma mwena ũcio makorwo mahana atĩa? Rĩu rĩ referee he ũndũ ũgwetagwo, he mũndũ oigire atĩrĩrĩ, o ũguo CDF mbeca cia CDF cioka rĩ, he mũndũ oigire atĩ gĩkũringana na mĩbango ya andũ ngũrani ngũrani nĩguo kũrehe meaning thĩinĩ wa mbeca cia CDF. Angĩmera kũgũra mbathi cia mathukuru ciathiĩ mĩaka ta ũmwe kana ĩrĩ cikaigĩrwo mahiga cituĩke nyũmba cia ngũkũ nĩguo gũgũthiĩ. It's all about planning. Mbeca icio ũhoro wa kũgũra tournament ya kiumia kĩmwe kana ciumia igĩrĩ kana mweri ũmwe ĩgathira, andũ magathaka, but there's nothing to show about the infrastructure nĩ kĩeha kĩingĩ mũno. Nĩkĩo tũigire atĩrĩrĩ, to mũhaka tweterere kĩharo kĩrĩa kĩnene ta kĩu tũkũgwetaga atĩ gĩa Gathara-inĩ nĩ ũndũ wa gũthaka international games, aca, no mũkorwo mwĩna kaharo kanini no kĩna standards iria ingĩtũma mũndũ atĩrĩrĩ akorwo nĩ ũrathaka ndũragĩa na ngurara, na that's where we are going to see the talents coming up. Wanjũria ũhoro wa nakũrĩa mũciĩ witũ, I can tell you it's pathetic tondũ njugaga ũkĩingĩra thĩinĩ wa kaunti ya Embu rĩ, Kĩharo o hau ngĩingĩra thĩinĩ wa mũbaka wa Kirinyaga County na Embu, hau nĩho wonaga Moi Stadium. Mũbaka-rĩ? Eh, mũbaka ya vai hapo ndipo unapata hiyo, and it's so sad atĩ kĩharo kĩu nginya ũmũthĩ gĩtingĩhota host ona anything major. Nĩ wonire hĩndĩ ĩrĩa matwarĩte mathako ma rugby mwena ũcio, it was shameful. Nĩ kuga atĩ tũrĩ o harĩa akuga we have a lot of talent. Na hĩndĩ ĩyo Embu rĩ, ũmenye nĩkuo kwĩna kĩharo nginya kĩrĩa kũrĩa andũ mathiaga gwĩkĩra meharĩria hĩndĩ ĩrĩa macindano ta maya mararĩ kuo, kũrĩa andũ magũthiĩ nginya Kigali kũrĩa Embu. Ĩ tondũ Kigali rĩ nĩ Teachers College ĩkoragwo mwena, ĩkoragwo Embu, no ningĩ the main stadium nĩyo ĩtagwo Moi Stadium, Embu, kĩharo gĩa county kĩu. Tugaga atĩ korwo hihi no korwo kĩu kĩa county no gĩthondekwo wega rĩ, andũ mathiĩ gũ train thĩinĩ wa high altitude training ĩyo ĩkoragwo mwena wa Kigali Teachers College rĩ, hihi no moke rĩu gũ compete thĩinĩ wa gĩkĩ kĩngĩ kĩnene, but it's not happening. Na ĩyo nĩyo mbica ĩrĩa tũragia mwena ũcio wa Isiolo, ũguo tũrona kũrĩa thaa ici, nĩguo tũragia atĩrĩrĩ, after 10 years of devolution, for example, nĩkĩ andũ marĩonania thĩinĩ wa county ngũrani ngũrani thĩinĩ wa mĩaka ĩyo yothe kuma CDF ciokire rĩ? What can we show about sport? Tondũ ũrĩa Njoroge wa Gĩthĩnja kugaga haha atanathire kuga atĩrĩrĩ, sometimes mathako nĩ moyagwo ta afterthought. Gĩo gĩatũma wone atĩrĩrĩ, nginya ũhoro ũcio twagweta haha wa Omanyala, something very serious, something very international, mũndũ agathaka na ũndũ ta ũcio ũgacoka gũtuĩka Atĩ nĩ gĩconoko. Andũ nĩ makuagwo na ndege na magathiĩ na matirathiĩ gũthaka. Ta rĩu ndarora kĩharo kĩu kĩa Isiolo rĩ, mũthaki no ateng'ere, no athakĩre kũu na amenye mũbira wega mũno, but wamũrehe Kasarani akore nyeki ĩrĩa soft rĩ, Ndangĩhota gũthaka. Nĩoĩ gũskid kũgĩra mũbira atĩ no ũskid ũguo ũkinyĩre mũbira to nginya ũteng'ere ũrũgamĩte. Harĩ ũndũ ũngĩ twerirwo nĩ coach wa timu ya kĩrĩa ya Kenya ya Malkia Strikers, timu ciothe cia volleyball Kenya rĩ, ithakagĩra nyeki-inĩ, tiga o KCB ĩhotaga kwĩkombora Kasarani ĩgathakĩra kũu Kasarani nginya training ciao, na nĩ ũrona maumĩrĩra atĩ mathiĩ gũthaka nja ya Afrika nĩo maratuĩka njorua cia Afrika, nĩ gũkorwo nĩ mamenyerete gymnasium. Rĩu ũngĩthiĩ woe mũthaki wa Eldoret Polytechnic atũire athakĩire kũu nyeki-inĩ, oke aingĩre Kasarani, gũtirĩ mũbira akahotana na timu ya KCB ĩrĩa ĩtũire trainĩire gymnasium ya Kasarani. Okay, tume hau mũthako-inĩ ũcio tũthiĩ thĩinĩ wa mũthako ũngĩ wa mwanya mũno wĩtagwo mũthako wa gonya, na timu ya Menengai Oilers nĩyo njorua ya gũkorwo makĩhota raundi ya mũgwanja ya rigi ya mũthako ũyũ thutha wa gũkorwo magĩthaka wega na gũkorwo makĩhotwo makĩhota makĩhota thĩinĩ wa ngucanio ici kũrĩa marakorirwo makĩendwo na timu ya Kabra Sugar na point 19 kwa 7 mũthenya wa ira. Oilers marathire marakoretwo mahota timu ya Kakamega na Paul mena point 94, inya point 4 mbere ya KCB ĩrũgamĩire namba 2, na maramehota na point 17 kwa 12 ikereka-inĩ na semi final na kwandĩkithia ũhotani wa gĩkombe kĩa mbere thĩinĩ wa ngucanio ici. Yes, ĩyo nĩ timu igĩthaka thĩinĩ wa mũthako ũyũ wĩtagwo wa gonya, na njũĩ icia nĩ mwe wa marĩa marũmagĩrĩra mũno ũhoro wa wĩgiĩ mũthako na mũno thĩinĩ wa rigi ĩno ĩgĩkinya thĩinĩ wa raundi ya mũgwanja. Ĩĩ, na nĩ kuga atĩ nĩ ũndũ mwega, nĩ tũronire mũhotani mwerũ. Menengai Oilers marahotire ngerenwa ĩyo ya gĩkombe gĩkĩ kĩnene gĩa whole circuit, tondũ mathakaga thĩinĩ wa makereka mũgwanja matanakinya thĩinĩ wa final, na ũhoro ũcio nĩ ũronania ũhoro wa competition nĩ nene mũno, atĩ mahota thĩinĩ wa semi final na magera point atĩ matingĩkinyĩrwo nĩ number 2, no maingĩre thĩinĩ wa final na timu ya Homeboys mahotwo nĩyo. Koguo arĩa marahotire ikereka rĩa mũgwanja nĩ Homeboys, no ningĩ arĩa marahotire gĩkombe kĩrĩa kĩnene kĩa all the series nĩ timu ya Menengai Oilers. Nĩ kuga atĩ we have a lot of competition thĩinĩ wa timu ĩyo. Ndĩrathikagĩrĩria coach wa timu ya Menengai Oilers etagwo Benjamin Mwanja, arĩ mũthaki wa timu ya bũrũri ya Kenya atararitaya, na aroiga atĩ thaa ici they are ena quality ya athaki ega, they are ready for even the upcoming season proper nginya ya 15s. Na nĩ kuga atĩrĩrĩ, refari, ũngĩrora ituĩka rĩrĩa rĩkoretwo ho thĩinĩ wa timu itũ ya bũrũri ya rugby sevens rĩ, rĩkoretwo rĩkĩgwetwo kahinda atĩ we need now to focus on new players, tũtigane na ũhoro wĩgiĩ akina Injera, twethe athaki erũ, na arĩa mareka wega thĩinĩ wa this series nĩ athaki erũ othe. Na coach ũrĩa ũkĩte thaa ici aretwo McGrath kuma mwena wa Ngeretha rĩ, Damian McGrath, aroigire atĩ it's time to bring new faces in the team, na nĩ kuga atĩ tũngĩthiĩ na mbere na gwĩka ũguo tũrona thaa ici rĩ, a lot of competition, ti kuga atĩ no KCB mangĩhota, ti kuga atĩ no Homeboys mangĩhota, ca Menengai Oilers makorwo nĩ mareka wega thĩinĩ wa series ĩno. Tũronire nginya timu ta ya Strathmore Leos magĩka wega onao. Nĩ kuga we are bring up some very good talent, na maybe in the near future nĩ tũkuona hihi timu ya bũrũri ya athaki 7 o mwena kana 15 cigĩka wega. Ũngĩririkana kiumia gĩthirĩte, referee rĩ, tũtiokire haha last Monday, na nĩguo Kenya yonirwo ũru mũno nĩ timu ya Namibia thĩinĩ wa 15s, thĩinĩ wa ngucanio cia qualify World Cup 2023 mwena wa Faranja. Mahũrirwo thĩinĩ wa final ya Africa Rugby Cup 36-0 nĩ timu ya Namibia, na kuga atĩ it's a big gap ĩrĩa tuonanirie ho. No rĩu mwĩhoko wa Kenya no wonekanire ta haha tũrona atĩrĩrĩ, timu ti ĩmwe ĩrahota, nĩ timu ngũrani ngũrani, a lot of competition where we are getting new players. Haya, rĩu ndona mathana mũno mathiĩte na hena maũndũ maingĩ mũno ndĩrenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria na ndagĩka icio itigarĩte, ndagĩka nini. Timu iria irathaka mũthenya ũmũthĩ, kwĩna ngucanio cia NSL iria rĩu cihana tarĩ gũkorwo cirarĩkĩrio. Already timu ya APS Bomet nĩ ĩrĩkĩte gũkorwo ĩkĩhotana, na rĩu twĩrĩkĩte na timu ya Fortune Sacco nayo ĩtindĩkĩtwo gũtindĩkwo haha thutha, ĩraigua mũkubakubio na gũkũ thutha. Kaba ingĩetĩkanirie na mũndũ ũgwĩtwo Isia o rĩrĩa oigire rigi ĩno ĩngĩaninirwo na FKF ĩkĩninwo, tondũ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere rigi-inĩ ĩyo ĩno nĩ kuga ĩ nene ikombe, ũrĩa game irahotwo, results iria irandĩkithio, ndigwĩciria hena umĩrĩra kana maũndũ mega marathiĩ na mbere ho. Kahinda-inĩ gaka APS Bomet ĩtongoretie na points 8, no matigĩtie ngucanio 3, makarũmĩrĩrwo nĩ Muhoroni Youth ĩrĩa ĩthakĩte ngucanio 36, points 8 thutha wao. Koguo na mangĩhota rĩ, matingĩmakinyĩra. No mũnyaka nĩ atĩ Fortune Sacco na timu ya Murang'a Seal mena ngĩmu 34, koguo matigĩtie ngĩmu 4. Icio mangĩhota ciothe nĩ points 12, koguo no makinyĩre timu ĩrĩa kana makorwo makĩeheria Muhoroni hau, nĩ ũndũ wa timu iria igĩrĩ cia gũqualify automatic ĩkorwo rĩngĩ nĩ APS Bomet na timu ya Fortune Sacco, rĩngĩ Murang'a Seal ĩkorwo ĩgĩthiĩ playoffs. But rĩu no ndĩmerire magĩke ũrĩa andũ arĩa angĩ mareka nĩgetha makahota. Wow, nĩ njĩra ya gwĩbanga, tondũ maũndũ mothe ndĩrona nĩ gwĩbanga gwĩbanga. Rĩu rĩ, tũtirĩ na ũndũ ũngĩ kata na njĩra rĩu mathaa maitũ rĩ magũgĩkorwo tũgĩikara haha rĩ. Nĩguo mũciri ũgoiga atĩ meke ũguo acio angĩ mareka. Nĩ mathirire. So thank you so much, nĩ twakena mũno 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 makĩria mwĩroreri witũ nĩ tondũ wa gũkorwo ũgĩtwĩrora harĩa hothe ũrĩ, na tũkũhe gĩathĩ atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai atũkinyanĩria mũthenya o ta ũmũthĩ, no tũkagĩa na ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo tũgĩcemania oro haha nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmbũra mbĩrĩ. O nginya hĩndĩ ĩyo, njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani JK, au sio? Thank you. Good one. Hey!